Njĩtagwo Mũthuri Jimmy wa Gakabu, ndĩ mũtongoria na njamba ya rũrĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru. Na njuge atĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa marũgamĩte thĩinĩ wa itĩ gĩthurano gĩa 2022 na kĩama kĩa Jubilee ngĩrũĩrĩra gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa ward ya Shabab. Twarutire wĩra mũnene mũno wa kwarĩria andũ aitũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na kũmera atĩ mũthamaki ũgwĩtwo Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aheanĩte woni wake na akauga atĩ mũnini wake ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya. Haithuru ũrĩa gwathire nĩ gwathire, na njuge atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ ahũthĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto gwethera William Ruto kura cia Mount Kenya na njĩra nene mũno, ũndũ atĩ ũmũthĩ ũyũ tũtingĩtikia kana twĩcirie atĩ no twarĩrĩrie ũhoro wa atĩ Gachagua, Rigathi wa Gachagua ti deputy president wa bũrũri ũyũ. Ngwenda tũtigũkenerera kũhagũrwo gwa Gachagua tondũ nĩ tũramenya mbara ĩno harĩa ĩroretio, nĩ tũĩ atĩ mbara ĩno ĩrorereirio kĩrĩma, mbara ĩno ĩrorereirio Mũgĩkũyũ, na mũndũ ũyũ nĩ ehĩtĩte na akauga atĩ thĩna wao thĩna wa bũrũri ũyũ wĩ gatagatĩ kao na Mũgĩkũyũ, na mũndũ ambaga gwetha ũthamaki nĩgetha ona ũthamaki ahũthĩre ũthamaki gũthondeka thĩna wake. Na rĩu thaa ici tondũ nĩ aheirwo ũthamaki nĩguo arahũthĩra kũnyarira Mũgĩkũyũ, ahũre biacara cia Mũgĩkũyũ, anine wĩingĩ wa Mũgĩkũyũ, anine atongoria Mũgĩkũyũ na gũthũkia mũno. Rĩu ũndũ ũrĩa William Ruto areka nĩ kũnina njamba cia rũrĩrĩ cia kuma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩgetha gũtikanakorwo mũndũ karũgama amũrie kĩũria. Ngwenda kwarĩria rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ ndĩmwĩre atĩ nĩ twĩkunyĩte matũ, nĩ tũrathomire, nĩ mũronire wega biũ atĩ gũtirĩ handũ mũingĩtwo ngoro-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Na ũndũ ũrĩa areka thaa ici nĩ wa kũgeria kũgayũkania kĩrĩma, kĩgayũkane Mount Kenya East na kĩgayũkane Mount Kenya West, nĩgetha gũtikanagĩe hĩndĩ ĩngĩ tũgaikia kura ya block ĩngĩtũma tũgĩe na president kana ĩngĩtũma tũmũrute thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu. Ũmũthĩ nĩ tũramenya atĩ nĩ gwatwarwo rĩtwa kũrĩa mbunge rĩa mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki tarĩ we proposal ya mũndũ ũgwĩtwo William Ruto deputy president ũrĩa ũgũcoka thutha wa Gachagua. Na nĩ tũĩ atĩ mũndũ ũcio arekĩrwo hau tondũ arendwo atuĩke tukagege gatangĩũria Ruto kĩũria, aiye bũrũri, abore bũrũri, arĩ indo cia bũrũri, gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo akĩmũria kĩũria. Nĩ tũkwenda kwĩra andũ aitũ atĩ kumanagia na ũmũthĩ, rekei tũnyitane, rekei twarie na mũgambo ũmwe, rekei tũthikanĩrĩrie, rekei tũtige kũmenana, tondũ rĩu nĩ tuona atĩ harĩa tũroretio nĩ irima na already nĩ twĩkĩrĩtwo tĩri, twetereire kuongererwo ũngĩ tũthikwo kaimana. No tũtanakinya hau, ngwenda kwĩra William Ruto atĩ Mũgĩkũyũ ahana nyau, nyau ĩngĩhingĩrwo handũ uge nĩ kũmĩhũra nĩ ĩrutaga rwara, na yaruta rwara no ĩkwanange. Na harĩa wakinya Mũgĩkũyũ ũmenye atĩ rĩu kumanagia na haha Mũgĩkũyũ nĩ aruta rwara, na nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ twarũgama na rũrĩrĩ rwitũ, na tũtikwenda kũmenya ũrĩa ũharĩrĩire gũtwĩka, arĩa ũkwenda kũnina nina, arĩa ũkwenda kũnyitithia na nyamũ ici irathiũrũrũka gũkũ ciĩtagwo Subaru tũnyite, arĩa ũkwenda kwananga ananga. No ithuĩ ta atongoria tũkũrũgama kĩndete tũrũgame na rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ, na tũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra atĩ ũtuĩke atĩ nĩ ũkũnina rũrĩrĩ twĩroreire na maitho. Maithe maitũ marĩ kuo na nĩ marũĩrĩire bũrũri ũyũ, aguka aitũ marĩ kuo na nĩ marũĩrĩire bũrũri ũyũ, ona ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ twĩkuo tũrũĩrĩre bũrũri. Ngĩrĩkia njarĩria athuri a rũrĩrĩ, tafadhalini thomai tu na ndũrĩrĩ iria ingĩ, muone atĩ ciama cia ndundu cia athuri wĩra wacio nĩ gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ, rĩrĩa kwagĩa na thĩna cigeta andũ cikamacokanĩrĩria, rĩrĩa kwagĩa na ũhoro ũkonainie na ũtongoria magacokanĩrĩria rũrĩrĩ. No ithuĩ gwitũ nĩ kũrũa tũrarũa, ndundu ya athuri nĩ tũĩ kwĩna mbara kũu kwanyu gatagatĩ, ona athuri a kĩama nĩ tũĩ kwĩna mbara kũu gatagatĩ kanyu, na nĩ kwenda kũmũria ambai mũcokanĩrĩre nĩgetha mwĩtĩkĩre gũthikĩrĩrio nĩ rũrĩrĩ, nĩgetha rũrĩrĩ rũgĩe na njĩra ya gũthiĩ na mbere. Mwaga gwĩka ũguo, inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũrĩ a mbere gwatũrangania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũrĩ a mbere kũnina rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na tũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkaiguĩka rĩngĩ. Mwĩtĩkĩre gũcokanĩrĩria andũ, tũnyitane tũthiĩ mbere. Na warĩ atĩ mũrathurire mũragũithirie Gachagua, kana wĩ mũmbunge kana wĩ seneta, ũmenye nĩ tũrarĩkanirie na wĩra waku. Kumanagia na ũmũthĩ ũmenye kana wĩ mũmbunge ũharĩrie twetereire IEBC ĩkĩrwo twambie kũmũruta one by one, na arĩa megũkorwo matigarĩte 2027 tũmũinũkie twĩkĩre njamba cia rũrĩrĩ
iria cingĩhota kũrũĩrĩra rũrĩrĩ citekũgũrwo na mbia. Na ũcio nĩguo uge wa mũgambo wa mwananchi gũkũ mashinani. Kwa majina yangu naitwa Philip Mwaura kutoka Subukia na kiongozi katika kaunti ya Nakuru. Tuko hapa kukashifu utaratibu ambao tuliona ukifuatwa jana wa kumtoa naibu rais Rigathi Gachagua katika uongozi, chini ya uongozi wa serikali hii ya Kenya Kwanza ambayo imeundwa miaka miwili ambayo imepita peke yake. Tuseme hivi, sisi kama watu wa Nakuru na mimi kama Philip Mwaura kutoka Nakuru, kwangu nilikasirika sana kuona seneti baada ya kupokezwa mswada wa kumuondoa mamlakani kiongozi naibu rais inaendelea kumpindua naibu rais, kumuondoa naibu rais katika uongozi, haswa hata akiwa mgonjwa. Na mimi niseme hivi, bigu na ardhi hazikuwa zinashikana ati ya kwamba hawangeweza kumgojea kwa hizo siku ambazo walikuwa mnaulizwa na wakili wa Rigathi Gachagua Paul Moite. Sikuona sababu ya Speaker wa National Assembly kukosa kufanya maamuzi akiwa pamoja na maseneti, kukosa kufanya uamuzi, kuona ugumu wa kugojea hadi Jumanne wiki ijayo kama alivyokuwa ameombwa. Na hiyo tumeona ni unyama mkubwa sana na tunakashifu kwa njia zozote zile. Alafu tuseme hivi kwa Rais William Ruto. Muliweza kufanya kazi na aliyekuwa rais wa hapo awali, rais wa 5 Uhuru Kenyatta kwa muda wa miaka 10. Na hata kama mlikuwa mnakosana, Uhuru Kenyatta aliweza kukuvumilia kwa miaka 10, na haswa katika kipindi cha pili alikuvumilia hata kama mlikuwa na tofauti zozote, na mkaenda mpaka dakika ya mwisho. Lakini mahali penye umefikisha Rigathi Gachagua, tumeona ya kwamba wewe ni mtu usiye na utu hata kidogo, wewe ni mtu asiye na huruma, na wewe ni mtu ambaye hawezi kusamehea mtu hata kama amekukosea. Kwa sababu ni kama wiki 2 ama 1 ilikuwa imepita ambapo Rigathi Gachagua mwenyewe alikuomba hata msamaha. Akasema, kama rais, nimekukosea, mimi naomba unisamehe. Ilikuwa vigumu namna gani ya kwamba hauwezi kukubali mkutane na muweze kufanya muweze kusameheana. Kwa wale ambao walikuwa wanaunga mkono uchaguzi wenu mkiwa wote wawili, sisi tunaumia na tunasikia tumekasirika sana, na tunaona ni mbinu ambayo unataka kuleta uongozi wa kifasisti ama uongozi wa kidikteta. William Ruto, tumekuona kwa njia mzuri kabisa. Baada ya kuchukua uongozi ukisaidiwa na Mlima Kenya, ulichukua wabunge wote na sasa umechukua mpaka bunge la seneti, umewaweka roho ya udikteta. Sasa sisi wananchi ambao tulichagua hawa viongozi wa seneti na wa MP, sisi hatuna usemi, kwa sababu umeweka viongozi wetu roho ya udikteta, ya kwamba hawasikii la mwadhini ama la mtekamaji msikitini. Tukiangalia kutoka ule mswada wa fedha, vile mlivyofanya uamuzi, hata baada ya kusukumwa na vijana wetu, bado mlishinikiza ya kwamba lazima mtapitisha mswada wa fedha. Sasa tena wakati mliitana public participation, wananchi wengi, ukiangalia vile wanahabari walikuwa wanaangazia hizo habari, walisema ya kwamba nyinyi mlichagua mlikuwa wawili, na kama mnafaa kuondoka labda muondoke mkuu wawili. Lakini maoni yetu kama wananchi yaliingia kwenye masikio ambayo yametiwa nta. Kwa hivyo tunaona wewe umetumia bunge kutumia udikteta ama kutuongoza kwa njia ya udikteta ndio uweze kuturudisha katika ule uongozi uliokuwa wa hapo awali. Tumekuwa na marais 5 katika nchi ya Kenya, wewe ukiwa wa 5. Tumekuwa na rais wa kwanza alikuwa Jomo Kenyatta, hayuko. Tulikuwa na wa pili ambaye alikuwa ni dikteta kama yule. Sasa tunaona sasa wewe umeanza kufuata hiyo njia, na saa hizi hata yeye ameenda. Tulikuwa na Mwai Kibaki, kiongozi ambaye alifanya kazi kwa njia nzuri kabisa na wananchi wakaridhika, na yeye saa hizi hayuko. Na pia sasa tukawa na Uhuru Kenyatta ambaye alikuvumilia, na saa hizi hata yeye ni raia na ni rais ambaye tunamkumbuka kwa heshima na kazi aliyoifanya kwa njia nzuri katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tunaposema uongozi wako ni mbaya na uongozi wako hauna huruma, uongozi wako ni wa kujipiga kifua, tunaweza kukulinganisha na viongozi wengine ambao tumeweza kuwashuhudia chini ya katika taifa letu. Ulisikika ukisema ya kwamba ati taifa letu linatekwa nyara wakati ulikuwa unamkashifu Rais Uhuru Kenyatta. Lakini kusema ukweli,
Yule rais ambaye tumemuona anateka taifa letu nyara si mwingine mbali ni wewe William Samoei Ruto, ukitumia bunge la seneti na kutumia bunge la kitaifa. Sasa tunataka kuambia viongozi wetu wa Mlima Kenya ambao mmetumika kuongoza mswada wa kumuondoa mamlakani naibu rais, ya kwamba chuma chenu kijikoni. Na wakati Raila Odinga aliingia katika serikali, tuliona ya kwamba nyinyi mulichochewa mkaanza kupiga Uhuru Kenyatta kwa sababu ameleta Raila katika serikali. Mimi nataka niwaulize hivi viongozi wetu wa Mlima Kenya, mmeona viongozi wa Kalenjin wakipiga Ruto? Hakuna. Jambo lingine ningependa kusema nikimalizia, baada ya kumaliza kutumia udikteta kupitia kwa bunge, tunajua sasa unataka kusukuma mswada mwingine wa kusema muda wa rais wa kuishi katika mamlaka wa miaka 7 ushinikizwe. Na mimi nataka kusema kwamba Wakenya tuwe macho, kwa sababu huo ni mswada utakuja na inatarajiwa utaletwa tarehe 25 mwezi ujao. Hizo ni mambo zimekuwa katika habari, na tunataka tuseme kwamba sisi bado tunaendelea kupinga, na tunakuuliza uhakikishe kama bunge letu mnatujali. Tunataka IEBC uchaguzi ufanyika katika maeneo bunge ambayo yanafaa kufanyika uchaguzi, na ndio wananchi wakuonyeshe msimamo wao na wakuonyeshe mahali tunaelekea. Ni hayo tu kwa leo, nashukuru.